Kabuni ya One Acre Global Center iriani ya kuma furorine wa Amerika ikinyitanira na thirikari ni yambiriirie mũbango wa kũgacĩrithia ũrĩmi mwena wa ithũĩro rĩa bũrũri. Ũũ nĩ thutha wa kabuni ĩyo kũhingũra wabici mwena ũcio, ta ũrĩa mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũrĩmi Andrew Tumor aratarĩria. Very pleased to be here as a national government to support each other with the county government and to support the One Acre Fund in terms of the work they are doing. Tumor nĩ ũgĩte ikinya rĩu nĩ rĩkũhotithia thirikari kũhũrana na ng'aragu ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgũmĩra gĩcigo kĩu. People must be healthy, people must be educated, and people must move from one place to another. Others are mostly supportive. So if we want our people to do well, to be healthy, they must have food. Oho, Tumor nĩ ũgĩte kambuni ĩno nĩ ĩgũteithia gũthondeka mawĩra harĩ mbeũ njĩthĩ. Ngĩtenderithĩria Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.